1 kana standard 8 kuguo uroya history ta ya miaka 5 kana 10 ya mundu ucio gukorwo ni ahuthagira indo icio na njuge akihuthira indo icio ciana icio nicio ikuhitha muno kuguo ringi ona muciari ndari amenya muciari arioka kumenya riri ariona mwana uyu ndarathie wega mwana uyu anga ndareciria wega mwana uyu anga ni arambia kungathia ni arambia kwaria uru ni arambia kugia na tumang'uri kuguo ri ni wega muno muciari uria wina ciana ciake mucie na makiria riu ci thini wa holiday tuhote kumenya uria tugikarania na ciana citu na makiria muno tumathaitire matikaye gutuika a kuingirio thini wa uhuthiri wa ndawa cia kulevya na makiria muno toguo waiga thini wa gitaro gitu kia Mount Kenya kana andu aria maragia ruthiomi ruru turaria ni wega muno tuoka haha ni undu wanyu tuoka haha nigetha tumuteithie tuoka haha nigetha tumutungatire nigetha miaka iri 3 iguthira ri ndukanae kungora ni ndikwenda ukangora ati mwana waku ni athukire ngwenda umuthondeke tha ici nigetha hindi iyo ri ugakorwo wina mwana mukinyaniru mwana ungikuria itura rianyu na mundu ungituika wa bata thini wa muturire wake na wa andu aria agakorwo agikarania nao. Thank you very much na ngakena muno ni gwitikira guka kunyitanira na ithwe na kugayana nawe na ithwe umenyo uri okiri naguo thiini waku na gwenda twambiririe o hau wauga mwana akahota gukorwo akihitha uri menya hindi iria wambia kuona dalili cia rungathio kana rungeto na turarera ciana hindi iria kuri na rika ria Gen Z aria na githungu marerwo ni silver week ni marahukite hakiri-ini ciao na koguo ndungi matindika uguo na ni aramenya wega wake kihoto giake haria kiri ta muciari ukihota atia guthutukania uyu ni mundu wa kwimenya uyu nake no akuhuthira indo ici kuringana tondu aciari ni ukuigwa makiuga magikuruhania undu ni angathia muno no ungihota guthutukania atia uyu ni kwimenya uyu ni indo arahuthira ni wega muno Njoroge ni undu wa kiuria kiu na ngomba ugicokia psychologia ngomba ugicokia psychologia tondu cio niguo ugi uria njohigireire mwana waku mwiroreri ndari hindi agakorwo akinyaniirie ikiro cia gukura meciria kugimara meciria atakinyitie miaka 27 mwana akuraga agagimara meciria akinyia miaka 27 mundu wothe withe wa 27 mundu wothe withe wa 27 bado meciria make ni marakura meciria make mario in this process ya gukura na nikio tuga maita maingi muno mwana anambiriria kuhuthira drugs atakinyitie miaka iyo and especially miaka 18 and above kana 21 and above na ni arahuthira drugs especially ici hard drugs akina bangi muguka heroin cocaine ona njohi icio turahuthira meciria make tondu ni gukura marakura ri riu makuraga na kindu kiu ni toria twikiraga tungikira thumu irio-ini turenda ikure nigetha kira thumu ucio niguo tumaga kure koguo kindu kiu gikuraga hamwe na thumu uriku koguo na thumu mugunda no wekira nginya kwina ria koguo na ria no gigakura koguo meciria macio ri magimaraga meciria ma mundu magimaraga wakinya miaka 27 koguo ri mwana uyu ena miaka iyo woiga grade 9 ni na miaka tuge 12 kana 13 years ni hindi araingira teenage mwana ucio ri kiria akoragwo na kio ri akoragwo thini wa physical kana mwiri wake ni gukura urakura koguo mawigui makambia guka no thini wa meciria make ndangihota gutua matua makinyaniru na nikio tugaga atiriri mwana ucio ni arabatara gutuirwo matua ni aciari ake tondu no ige arenda guthie bashi ya friend yake na bashi era ika happen mukawa kirafu-ini fulani tha igire cio tuko mwana ucio ndangitua matua macio athie bashi iyo agikorwo wi muciari wina haha hega tondu ni uramenya mwana ucio ri eguthi niki guguthi kuhanike twathie birthday ya Kamau ni uramenya niki giguthi kihanike kuu ni uramenya niki kiririo kuu ni uramenya ni rwimbo ruriku ruriinwo kuu ni uramenya kana ni kurihunjio kuu bakiheo kiugo kia muoyo riu we muciari wetikiria mwana waku athie ati tondu waigua ni wa neighbor hau estate-ini yanyu ati angikorwo ni Njeri wa nyina wa Kamau ri thiei watuma ciana ithie ku na kuu nikuo mathiaga kurutirwo toya ndata ino Njoroge urore wone thini wa society itu after every 20 meters
ni harendio bangi ni harendio muguka after every 20 meters tungioya radius ya hario ri ona haha tuikarite nawe tungioya 20 meters uguo na guku thaidi ciothe ndukwaga gukora kindu kirendio ta bangi kana ta muguka kana ta ki na that is iyo ni data ungithie riu nginya matura-ini ukore maundu mariku kuguo ni kuga atiriri ungirekereria mwana waku agithie 20 meters uguo kana agithie 30 meters uguo ni egukorwo ari ugwati-ini agikorwo utamuthondekete haha meciria amenye kwibanga amenye kwiitikirira kana gwituira matua maria magirire no ukore mwana waku ni ora na ni ingirio thiini wa ugwati undu uri ungi utumaga ciana icio cikorwo ciina mawigui macio ona ciagia na awakening iyo ya Gen Z ni yagirwo gukorwo indirected awakening iyo ni yagirwo gukorwo indirected tietware no nginya mwana ucio onererio hihi ungihuthira time yaku na gwika mazoezi ma mwiri waku ni ukorwo mwega na brain yaku ni gukura wega na we ni ukorwo wi flexible na kuguo ndungigumirwo ni mirimu fulani mwana ucio aerewe niki kiratuma athie gym hihi turenda thiku ithano thiini wa wiki tondu ni muhingite thukuru ugathiaga library mathaa 3 kuma thaa 8 nginya thaa 11 kana we muciari ni wa direct mwana ucio waku no amutigetwire ona no ukorwo kuri utagenda guthio na guthoma kuri orote kuruta ibuku na mena homework mahetwo ndegwitikira kuoya ibuku riu eke homework ciatigara wiki 2 December ri tukiingira January niguo kaigua gitengera kwari homework yekitete no mwana ucio ni kiaga ni ku directwo kuguo turenda twire muciari atiriri rora mwana waku reke mwana waku etuike busy na maundu maria we umuhete nigetha ugakora maundu macio ni katia njoroge twina ciana riu thaa ici twina arimu mareka tuition cia subject tofauti thiini wa matura maitu mwana waku ndumwacaini ona ko ni mathaa America na matatu thiini wake wa tuition iyo thiini wa muthenya haya okorwo ti tuition ri okorwo wa mutiga muciiri ndutige wa make sure ni uramenya homework ire mahetwo uka make sure umuthi ni eka githwairi na oka hwaini ri uka follow up kurora kana githwari kiu ni manigiki na akorwo ni gikirwo kuringana uria kwagiri no muciari turenda gutara nigetha ahote kumenya uria egukip mwana wake busy na ehererie mwana wake gukorwo egwati-ini tondu the moment oima nyumba rucini atige mwana atari undu enaguo thiini wa meciria the first thing mwana ucio eciragia ni kuingira haria TV-ini na TV-ini iyo ri aingira thiini wa TV ndari coka gwiciria undu ungi ni kibindi gwa kibindi wanyita kuguo ukukora nginya ona muiritu ndari arathambia nginya indo na ni ona itire ireherio metha-ini uria marire breakfast cirio hau tondu ni anyitirwo niki ni TV akorwo ti TV ya munyita ni thimu aikara hau thi uguo na thimu giti-ini uri iguaga wagitheka uri muonaga wagitheka ukarigwo niki mwana no maundu maria arona haria maratuma athekeri ni maundu maramwikira curiosity ati rucio no ende gwika kaundu ta kau arona gagikwo hau kiini gagikwo hau thimu-ini kuguo ri aciari ni magerie muno makip ciana ciao busy muciari akuhota ati ya ku balance between mwana uyu turari horo wake ni teenager no menye tha ici kwina horo wa social media na andu ciana ici cina access ya maundu maria marahanika na ni arona ciana iria ingi kuria irakora imaginary kurigana maundu maria arona ri restriction ici itikoragwo kuo aciari matigathire aciari kana ona mwajirani ti mugathire uguo ni ndahota kugathira wakwa atuike social misfit go balance atia reke njuge atiriri kwi maundu twagirwo ni kumetikiria gwika no turauga atiriri maundu mothe mekwo na moderation maundu mothe mekwo na moderation tondu riu ri no one ciana icio cia neighbor cie thiini wayo but cie thiini wayo na ni cirutitwo nicio inyua bangi nicio inyua njohi nicio weekend ndungiciona kwao nicio mara ni uraigwa maronekana guku barabara na ngari magithie marutite mitwenja makiugagiriria no anyita ciana icio ri ni ciarorwo kana nicio higania ki in the media no riu yaku ri ni uretigira ahane ta ucio kuguo ri the best thing is ndukarute mwana waku ta wangania
ruta mwana waku tore ongienda waku reke amenye mawatho maku maria angienda urumirire tondu wa ng'ania ri nake na mawatho maria ahetwo ni mwene kana ni aciari ake na mawatho macio ahetwo ni aciari ake no mage kubiti gwaku kuguo ruta waku magwaku wona wa muruta ri wira waku riu ni kumonita kana gradually tondu naguo nitugaga atiriri andu aya Gen Z ri mendaga ona ithui twari ni hindi twari Gen Z na ni tui no nginya tungiatwarirwo twari na curiosity ni twendaga kumenya haha hathiaga atia haria hathiaga atia no gutwarana na ithui muciari gutwarana na mwana ucio o adventure thiini wa maundu macio ri niguo ndu uria wa bata muno tondu undu ungi ngwenda kwira muciari ti kugiria mwana ndukae gwiciria kugiria mwana nikuo gugutuma agire thie nake karugendo kau thiini wa undu uriku nigetha uthie ukimuhaturaga kuri arahata ukimukolektaga kuri wona okakwire tuma hana na guthire ona nona ithi ndiakwirire ndwagiru ni gwika uu wona undu ni wakinya ta haha we ukeheheria nona ura transit nake thiini wa undu uriku tondu yo niyo generation iria ikuo na niguo bururi uria turi kuguo we wa muiga bururi waku uria wari waguo hindi iria wari Gen Z ri wa muhingira no riria ariuma nja ndarikora bururi tocio we umuhingirire ku kuguo ni uria ingitara muciari witu ni atiriri ni a transit na mwana wake thiini wa developmental stages ciake reke mwana ucio amenye okorwo ni kanitha marathie reke mwana ucio athie kanitha aikaranie na youth aria meko kanitha no ukorwo mwe so related so close that ndawitigira ugagukwira ni atia guthire na mbere thiini wa kanitha mathie group cia youth ni eguka kwire tuthire youth na ni nyonire ciro wa nyina wa ng'ania ri tamenya mamu ena nda nwanyita muiritu cio kana mwana kicio ni guka akwire uguo tondu ni onire undu uriku nawe riu wagia na opportunity ya kwira waku haiya niguo guthire we ureciria gwathire atia riu mugakiria ga story hau nake ga story kau ri nige guhota gutara mwana uriku no korwo ndanakorwo ethiini wa undu ucio awone ri ndangihotire guka ku open forum yaku we ku discuss nake nigetha umu enlighten kana umuhingure meciria mundu ucio ri akinyiria ate gukakinya ni kugiana wanyita kuguo muciari ri etikire gutwarana na mwana wake tondu ningi kumagiria riu mekwambia gukwihitha njoroge arihithaga wacomoka nake agacomoka akamenya mathaa maku mari ucokaga agoka mathaa meri mbere ukumukora aturiite kuu na kuri makoragwo me very sharp ona homework icio ndiragweta haha eguciikana mathaa meri kana aciike na wiki igiri cia mbere riu muzai tutikorania kiuria ithi ndiekire homework nie reke njikare maica reke thi haria nguthie nyonane na aratakwa nduka tutigathumburane kuguo ri ciana cia thiku ici they are very sharp kuguo undu ri ingienda gutariria muciari ni a transit ni atwarane na mwana wake thiini wa rugendo ruriku enda kumenyaga mwana waku atinda ku o hwaini wainuka atinda agika ate onokorwo atinda akiona TV menya uguo nigetha umenye atiriri ukumuteithia atia icio kiu ni kindu kia mbere kia bata muno kumenya nigetha uteithiririe mwana ucio waku kuwa magerio-ini makuingirio thiini wa uhuthiri wa ndawa cia kulevya na unyui wa njohi tondu nakuo toguo wagweta ayuthi aria maturite guku icagi-ini na ayuthi aria mekuo ri makoretwo amwe aingi ao makihuthira nyamu iriku na aya ri tutingihota kumawithiro thiini wa society kuguo acio no aratao no neighbors no maracamani nao kanitha-ini no maricamani nao mubira-ini okorwo ni marithie kuhura mubira kuria mathiaga mubira hwaini no marithie nao kuona movie okorwo ni mathiaga kuona movie kuguo arata acio no marikorwo makihuthira indo ciao o kuu o ria maraturite mahuthirite ya me thukuru kuguo ni wega muno mamenye wona matua mambirie kuingirana na andu acio na matingigirio tondu tugire atiriri they are part of the society in fact njoroge turoigire ndiratariirie muthuri ungi urandahire mwanake wake ngamwira atiriri hari ayuthi 10 ayuthi 7 ni marahuthira drugs hari ayuthi 10 7 ayuthi 10 mangicokanĩrio haha 7 ao ni marahuthira drug active using already turario uguo in fact no makenge kwira ni kuma miaka 15 guthii na iguru ndirario horo wa ayuthi akuma miaka 15 guthii na iguru no menye muithi wa miaka 15 form 2
Neguo. Form 2 ri. Nendo nyitirire hau tugicokereria turike thiine wa data yo wega. Wambe tutaririe AG o bracket ire rahuthira indo ici na njira nene muno. Tucoke turore ni ki kirahuthirwo na njira iria nene muno hari dawa ici irahuthika na availability yacio. Tucoke turikire tukorwo na itha igima ria kumurika ndeto ino. Mwiroreri mwende tuthiete na mbere kunyitanira na ndagitari Robert Wanderi Ng'ang'a ni ndagitari wa kuria Living Hope for Mental Health, ndagitari wa guthaitira andu aria metobokereirie uhuthiri na unyui wa dawa cia kurebia undu umwe na Joy Sheifango niwe mugeni witu rucini.